Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa mũgwanja kĩa mwaka C wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 26, kamũhari ka 2, ka 7 nginya ga 9, ga 12 nginya 13, na 22 nginya 23. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio Saũlũ agĩgĩũkĩra, agĩikũrũka kũu werũ-inĩ wa Zifu arĩ na Aisiraeli 3,000 athuure, nĩguo magacarie Daudi kuo. Tondũ ũcio Daudi na Abishai magĩgĩkinya harĩ andũ a Saũlũ ũtukũ, na atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩkorwo akomete handũ hau harigicĩrie na ngari, narĩo itimũ rĩake rĩkahandwo mũtwe-inĩ wake. Nake Abner na andũ arĩa angĩ magakoma mamũrigicĩirie na mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo Abishai agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Ngai nĩarekereirie thũ yaku, akamĩneana guoko-inĩ gwaku ũmũthĩ. Tondũ ũcio, tareka ndĩmĩthece na itimũ rĩrĩ, ndĩmĩthecithanie na thĩ o itheca rĩmwe, na ndĩmĩthece rĩa kerĩ. Nake Daudi agĩkĩra Abishai atĩrĩ, menya ũmũrage. Nĩ ũndũ-rĩ, nũũ ũngĩhota gũtambũrũkia guoko okĩrĩre mũitĩrĩrio maguta wa Mwathani na onwo ta atehĩtie? Daudi agĩgĩcokia akiuga ũũ, itimũ nĩ wa rĩrĩ, mũthamaki ũyũ. Mũndũ ũmwe wa anake acio nĩ aringe arĩiyĩre. Mwathani nĩwe ũrĩkaga mũndũ maũndũ o ta ũrĩa ũthingu wake na wĩhokeki wake itariĩ. Nĩ ũndũ Mwathani nĩegũkũneanĩte guoko-inĩ gwakwa ũmũthĩ, na ndinetĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwakwa njũkĩrĩre mũitĩrĩrio maguta wa Mwathani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 103. Rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Na tũkũina ta ũũ. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Ngoro yakwa gatha Mwathani, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩthĩinĩ wakwa. Nĩkĩgatha rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Mwathani, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa egwĩkaga. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Harĩ we ũkũhagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Owe mũkũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na matha maingĩ. Tarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma
maingĩ na nĩ mũmandũ mũno. Ndaiyũhaga kũrakara na ena ũtugi mũingĩ. Ndagwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ ũigana. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ mũmandũ mũno. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengeirie mehia maitũ atũraihĩrĩrie. O ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Mwathani aiguĩrĩire arĩa mamwĩtigagĩra. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ mũmandũ mũno. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho marĩa ma mbere 15 kamari ka 45 nginya ka 49. Ariũ a Ithe witũ, mũndũ ũrĩa wa mbere wetagwo Adamu atuĩkire mũndũ wĩ muoyo, nake Adamu ũrĩa wa kũrigĩrĩria-rĩ nĩ muoyo wa gwĩkanagĩra muoyo. No rĩrĩ, mwĩrĩ ũcio wa muoyo tiguo ũgĩaga mbere, no nĩ ũrĩa wa ndũire, na thutha waguo gũgoka ũcio wa muoyo. Mũndũ wa mbere nĩ wa na thĩ ĩno, o wa tĩĩri-inĩ, ĩndĩ mũndũ wa kerĩ nĩ wa na igũrũ, o ta ũguo ũcio wa tĩĩri atariĩ, noguo arĩa a tĩĩri nao matariĩ. Na ta ũguo ũcio wa igũrũ atariĩ, noguo arĩa a igũrũ nao matariĩ. Na ta ũrĩa twagĩire na mũhianĩre wa ũcio wa tĩĩri-rĩ, no ta ũguo tũkagĩa na mũhianĩre wa ũcio wa igũrũ o naguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuuga ũũ, ngũmũhe rĩathani rĩerũ, nĩ atĩ mwendane o ta ũguo niĩ ndĩmwendete. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:27 nginya 38. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũranjigua, endagai thũ cianyu na mwĩkage wega arĩa mamũthũire. Rathimagai arĩa maramũruma na mũhoyagĩre arĩa maramwĩka ũũru. Mũndũ angĩkũgũtha rũhĩ rũthĩa rũmwe, reke akũgũthe rũthĩa rũu rũngĩ o naruo. Na mũndũ oya igoti rĩaku, reke akuue o na cati yaku. Mũndũ o wothe akũhoya kĩndũ mũhe, na mũndũ oya kĩndũ gĩaku ndũkae kũmwĩtia. Ĩkaga andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda magwĩkage. Harĩ na umithio ũrĩkũ kwenda o andũ arĩa mamwendete?
ona ehia nĩmendete arĩa mamendete. Harĩ na umithio ũrĩkũ gwĩka wega o andũ arĩa mamwĩkaga wega? Ona ehia nĩmekaga oro ũguo. Harĩ na umithio ũrĩkũ gũkombera o andũ arĩa mangĩmũrĩha? Ona ehia nĩmakombagĩra ehia arĩa angĩ nĩgetha makamarĩha. Atĩrĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũciĩkage wega, kombanagĩrai mũtegwĩciria atĩ nĩmũkarĩhwo, narĩo igai rĩanyu nĩrĩgakorwo rĩrĩ inene, na nĩmũgatuĩka ciana cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩũndũ Ngai nĩ mwega ona harĩ andũ arĩa matarĩ ngatho na arĩa aganu. Kwoguo iguanagĩrai tha o ta ũrĩa Ithe wanyu aiguanagĩra tha. Mũtigatuanagĩre na inyuĩ mũtigatuĩrwo nĩ Ngai. Mũtigekũanagĩre na inyuĩ Ngai ndarĩ mwĩkũagĩra. Ohanagĩrai na inyuĩ Ngai nĩarĩmuohagĩra. Heanagai na inyuĩ Ngai nĩarĩmũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, iriũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu o nginya imwe igaitĩka thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo no kĩo na inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩatũrutaga morutani maingĩ, na ũrutani wake ti mũhũthũ kũrũmĩrĩra na kũhingia. Tũngĩhota atĩa kwenda thũ citũ, na nĩguo ciĩhotorete gũtwenjera irima iriku rĩa gĩcambio na rũmena? Tũngĩhota atĩa kwaga kwĩrĩhĩria, na nĩguo andũ matũikirie ciara maitho? Tũngĩhota atĩa kũiguĩra tha na gwĩkaga wega arĩa matũthũire? Tũngĩhota atĩa gũkombanagĩra tũtegũtanya gũgacokerio? Tũngĩhota atĩa kwaga gũtuanĩra kana gwĩkũanĩra, na nĩguo andũ magire kwĩhokeka? Ona tũtarĩkĩtie kũrikĩria morutani maya, Yesu atwĩra tũnyite maũndũ merĩ. Wa mbere, ĩka andũ arĩa angĩ ũrĩa ũngĩenda magwĩkage, na wa kerĩ, gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo no kĩo na inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo nĩ Ngai. Ũyũ ti ũrutani mũhũthũ, no Yesu ndaratwĩra tũtikarũĩrĩre kĩhoto, aratwĩra tũrũĩrĩre na tũrũgame na kĩhoto, igego kana ritho rĩtekuma rĩngĩ. Tũkorwo tũtongoretio nĩ wendo na kũiguanagĩra tha, tondũ ici nĩcio gĩthimi kĩa mũtũrĩre wa Mũkristo. Gĩtũmi kũrũmĩrĩra Yesu Kristo nĩ itua tũtuaga, ona morutani make mangĩritũha kana mahũthe. Na gũcemania na Yesu Kristo na kũmenyana nake gũtũrutaga gĩkĩro kĩa Adamu ũrĩa wa tene, gĩgatũrehe gĩkĩro kĩa Adamu mwerũ, harĩa wega wa Ngai ũtũheaga hinya wa kũũmĩrĩria rĩrĩa twanyamario, na ũgatũhe ũcamba wa kũhingagia morutani ta maya Yesu atwĩra.
na kiria gitumaga mundu akirĩrĩrie na omĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩtũrathimaga na irathimo cia mwanya, na wona twamũtũkia na tũhanane nake, igai nĩ ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ, ũtũũro wa gĩkeno na thayũ na wendo. Nĩ tũgĩtũkiei Ngai witũ na tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe, twĩna muoroto o ũmwe wa kũgaya igai rĩa Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.